Daktari Jagua Farwa. Yabe gwire congratulations mjiri kana ndiraji kana kaira gatari kura irura igirwo thombe ya udagitari. Na ni udagitari wa mathomo ti udagitari wa guturando. No mathomo. Ino wa mathomo. Hihi niki urathomeire? Ndathomagira entrepreneurship. Raini ya social entrepreneurship. Taruto ya giteithia muikari kana wajiko atia. Giteithia wajiko to ni entrepreneurship kana biashara ya guteithia community. Ye no githungu biashara ya community objectives. Had one personal objectives. Ruko rwe ndurenda gwitogia urenda gutogia muingi. Ndendo kamba gutogia muingi njoke gatonga thutha-ini. Muingi ni ukandogia da mamba gutonga. Ndurenda gwika. Thengi muno. Wako umatu wako nyitogeni. Ndera muingire kiharo-ini gyote tina kama gwa Kang'ethe. Ndikuna maundu maingi muno makireta ti wa bururi. President Kinya nako gitaro-ini gya Central. Rucio akora kwa Gĩcũgũ. Thaa ithatũ cia rũcinĩ. Rucio. Akanyua cai wakwa. Karibu sana. Thengi muno. Asante. Jaroge agithĩnjiri kurora atoria cuka ũrĩa twaheirwo nĩ atumia arĩa mokĩte kuma kũrĩa Murera na makũrĩa rĩu ndũrĩ kungaga na cuka mwerũ no thengiũ mũno nĩ tondũ introduction ĩyo njega ũguo weka kũrĩ mheshimiwa Ndagĩtarĩ Njogu wa Farwa mũmbunge wa Gĩcũgũ. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩri Inooro TV. Nĩtũingĩre ithaa rĩa kerĩ rĩrĩa tũkũrehagĩra atongoria matiganĩte ũkagĩa na mweke wa kũmoria ciũria kiuria o giothe ungikorwo wina kio kana mawoni maku hindi ria tukoragwo tukirongoreria maundu ma uteti. Mheshimiwa tumwitite ni tondu wa maundu maiganona. Wa mbere ni uteti bururi-ini icera ria president thini wa counties citiganite iria cire thini wa gitaru giki kia Mount Kenya no horo wigie ungumania uria uratuika urathie na mbere horo wigie andu kuga ati ni anogu no mage gwathurana tondu matirona maundu mekeirwo ni tukwenda kuigua maundu maria Jubilee yekete no ririkane mheshimiwa Njogu wa Farwa ni arega kuheo wira wa gukorwo agitongoria timu ile gukorwo gicaria kura cia president 2017 kuria mwena wa Kirinyaga. Ni gwenda kumenya bangite atia undu ungi tukwaririria ni horo wigie maundu maria president agakorwo agitanywo gwika muthenya wa rucio thini wa county ya Kirinyaga. Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Njogu wa Farwa geithia kana karibu sana. Ngoya muno Kamau. Kabisa. Gavana. Neguo. Thengiũ muno. Asante sana. Gavana wa Ngogoyo. Ngogoyo 48. Gwakwa gũtirĩ ungumania. Nĩtũkũrehe auditor. Andũ thikĩrĩ cia mũingĩ na yagu. Gĩcũgũ kũhana atĩa? Gĩcũgũ ti kũũru, twĩna thayũ na kũno tũnyitĩrĩire thirikari ya Jubilee na rũciũ Gĩcũgũ twĩna mwanya mũnene tondũ president Mũthuri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ akorwo ikinya Gĩcũgũ rũciũ thaa 3 tukanyua cai nake Gĩcũgũ na nĩtũkenetio nĩ ũhoro ũcio. Uria ngwenda kuria andu a Gĩcũgũ mbere ya twambie tabarĩra ni ati rũciũ tumĩra na njĩra nene mũno kwa ũingĩ nĩ tuthikirie muthamaki uria kwa gitwira ni twina twikite maundu maingi ni tugakorwo tukimũcokeria ngatho ni aturutĩire au hangĩ tukumwira tukinyetie wĩra campaign yake ya 2017 tũita tũrĩkĩtie twite njĩra ĩmwe ni undu wa kũmobilize leaders na voters na registration ni makoimira 2017 mweri wa kanana tumucokerie rita rĩa kerĩ. Okay, iyo ni ndũmĩrĩri kũrĩ andũ a Gĩcũgũ na andũ a Kirinyaga makaumĩra kwa ũingĩ kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri na maige thayũ. That's true. Haya, na niĩ rĩu kama gwa Kang'ethe nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ atongoria a Kirinyaga ũyũ ũmwe wao president akinya mũtikanathiĩ kane kamera cioka tondũ rĩngĩ nĩ gwĩkora mũndũ akĩenda kuonwo nĩwe harĩa mbere ti arĩa angĩ na nĩ ngũrikana nĩ gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ ta ngucanio ya mũthemba ĩkoniĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Koguo atongoria a Kirinyaga mũtikanathiĩ kane tũtigeka ũguo kama mũgeni nĩ rũĩ no ngwete hanini ũhoro gũthiĩ kana kũũrũiga tondũ nĩ kaũndũ kanini gakoretwo confuse andũ a Kenya ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Kirinyaga gũtirĩ na haro no ũrĩa gwathire na mbere nĩ atĩ mbere ya tucemanĩtie National Governing Council ũrĩa Bomas of Kenya kũrĩ andũ mathiĩte gakurubu kanini magaikara thĩ magacagũrana watuĩka we nĩwe chairman we nĩ wanga secretary we nĩwe kĩ na andũ aingĩ mateneke nĩ ũhoro ũcio no that notwithstanding niĩ ndoiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na wĩra hetwo nĩ president na ũcio tũraruta wega mũndũ ũrĩa ũtuĩka chairman wa kĩama nĩ arĩtuĩka eventually nĩ agatuĩka na ndĩrarũĩra wĩra wa chairman tondũ niĩ ndirĩ chairman na ndĩrabataragia chairman ni ngoetwo ndina wĩra coordination ya presidential campaign ndithite na mbere wega tondũ so far ni tucemanĩtie na bunge othe tukena common position
ngaikara thina governor wa Kirinyaga toka na miario mega muno oro ni campaign ya president na ngaikara thina MCAs o 15 tukaria makuga participation kwa hanatia na most important last Friday ndaikadire thina aspirants a MCAs magana meri mamirongwena na maroiga nimekunyita huru wa Kenya tambaru othe kwa tu sawa na andu amara utuika chairman wa gitikia Jubilee we wish them well no matiga agidire campaign ya president niguo nikoretwo mushimo jogu wa farwa geta andu aria othe president arahire wira o mundu agokaga ikara tugakimuria ciuria ni njitete mushimo wa rais wa Boi Wang'ang'a wa kuria Thika mushimo wa wa Kamanda na riu mushimo wa jogu wa farwa ni woka na ugugithie gicaragia ciuria uguciria urahire wira ucio niki wa gutongoria campaign cia president Kirinyaga ngwiciria igioria no juge president kwikire araroraga agiwa point ya namego coordinate campaign yake no litoni coordination tekuga niweka campaign ya president Kirinyaga wa wiki that means ka president ko ararorire gigiorio ni capacity ya mundu ya arathura ya kunyitaniria andu othe ati we ni kwali na andu a murengo uyu na murengo uri ungi na mwike campaign yemwe andu ha mundu ongethurwo atukinaga ni andu athureirwo kwa gwiciria capacity ya organize na loyalty to the party also na kunyita andu othe kama ihe kandu hamwe ni kandu kama president na munini wake na kwa mararorire no ndukire mbere muno ndukire na advantage nene muno kirigithania na aria angi matahetwo wira na magakorwo magicaria gite giaku kia bunge thia gicu ni gore thikura no thigithanie maundu na umere na ni ngoretwo ndi mbere through kama kugicugo tikwa na urwo na hanini na ngoretwo ndi strong and I'm strong and tondu guoyo ria wiho mushimo ni riri andu aria aspirants aria maracaria iteithia muikarire ni marona inyu muraheirwo wira uyu wa gwika campaign cia president na no muracaria ite mota kuthira hinya ucio eruto ni mwikoro muhakuwi na thirikari kwetoka na maratathi ma nomination tutiga kwa na advantage tondu ariri IBC Independent and Electoral Bodies Commission nieka coordinate nieka ikarugamirira ithurano cia nomination for sure na ongera national elections IBC muda hata ku influence kuguti hindi gugoka ni ndijo gwavarwa influence outcome yake ya IBC tondu ngakwa na agent na opponent wakakwa na agent secondly and gisemania na aspirants na mararugama ginya aceri andu eri atatu marugamite gicuku ni twaikarare nao and they'll be involved kota andu aria ngiothe kwati na discrimination ani ndironire gatheti cia muthenya wa ira IBC ndiri na uma ndiri sure kana niyo gekithia nominations cia ciama ajue ni ati mage ka gwikithia nominations mauga ithio ni twaremwo wira ucio tutikuhota tondu ndionire ta hari na timu macagurite ya kumera wega na uru wa gwikithia nominations cia ciama cio titi mage kauga ithio tutigwikithia nyamu icio ndocio ni mebanga ora ino ni ati ajue ni ati ithuĩ tu Jubilee ni twandikire IBC tukamoria moka marugamire nomination cia Jubilee na iyo ni provided katiba-ini yake ya Kenya IBC ikiraga no IBC ikiraga tukakinya ho tukamera tugeka but what is important ndio tugeka magitukane marega ni tugekira kindu gitagwa neutral board ya oversee those elections but what wangwenda kuashua Kenyans ginya ndo maravinganie personally ni atuka kuna transparency mundu eka campaign yake ategwitikira atinyaka iyo kura murikaga campaign cia atia okay when we coordinator ni gwo woiga muricaraga county atia andu maravingana okay maracaria tigiti ora twikite ni ati thini wa county twina strategy ya to adopt Kenya othe thini wa county ni twina andu county presidential campaign team ya andu 20 constituency andu 20 na ward andu 20 that means tukwa tuna secretariat ya county ya constituency na ya ward na watu wikani ati ni tulikuwa na rallies ile designated itugenesia presidential campaign na tunasema na MCS aspiring MCS ni mara rallies video ni mego appoint mundu mwe neutral uri atararuga kwao ama representage dini wa campaign dini wa misamanio ya gusiwa kwa campaign ndio make sure madumane makinya and makinya ni materials na resources the same time they can county assembly MCS both nominated na elected na mararuta andu atatu amarona ni maiganu akumarugamira interest yao ndio ku make sure tuna waragania ni tu consult atongoria othe
ni to constitute committee o the Kirinyaga ya advise and 2020 and 2020 up to what level kuina representation interest is yothe that means kutimu ndo akoro akiheni na Kirinyaga ni mwifagite wega ukifagite ndo wagutongorio na mundu na PhD. That's true kabisa na ni guthia mbere kumatongoria riu ri niki andu a Kirinyaga mangirahira mekirwo ni thirikari ya Jubilee nigetha gutuike ati ni makamucokia inyu atongoria a Jubilee Kirinyaga. Number one wajikwarire ireke that's the holy diroka. Yes ndira kuga gucokio giteini ni kaundu personal to ni mutajogwa barwa ga evaluate ni andu a Gĩcũgũ kuringana uria ndutite na ria hotithĩtie thirikari ya Kenya kugucia ikarutira andu a Gĩcũgũ wira county otagu ana wadi otagu no tunga Gĩcũgũ for example no joke thirikari ya Jubilee katho na andu a Gĩcũgũ ni mekwa makenete kuma ruci kwanza national government kana county government ni magakora makenete to ntai barabara ya kuma Kutus Kianyaga ya commissionero 1973 ni muthuri mugathe Jomo wa Kenyatta na ikirwa kilomita 9 cia arami barabara yetu rite under very deplorable conditions rimwa ni rucio president wa kana wa Kenya Uhuru wa Kenyatta ni agoka a commission construction and carpeting of that road kilomita 9 na at the same time ni akoka o a commission barabara ingi ya kuma Kenya guthie Gĩthũre nginya Kibugu iria iturite ruiro ni atongoria ateti ya Kirinyaga kuma 1963 kauni kaundu kamwe tugwa twikenera oba ngitungere boro wa Gĩcũgũ twina kindu gitagwa dam ya Diba Dam ona kwenye seriro kidogo nituramia president agatoihora rucio na ni investment ya 18 billion ndio ya Kenya ndio wa Gĩcũgũ au angitungere kure mugathe aturorere ni maundu ma kahua na musere na macani maundu mangi president atwikire gani ati angkoro ni litima access ya litima we community ni igihite muno so fata Gĩcũgũ in the miaka iyo itatungwa thidegitine ni tugwa tugete kin transformer mirongwena kandu gatare kone kambere na from next month which is December ni tugwa tuna transformer ki 25 yuko igito kindu gito maximization that means anameo tonya litima kwa mushi and those transformers bibira kulipa ya tire mheshimiwa tadedio hanini heno ditara lirikana wega Kutus Kianyaga kia Mutogo Gĩthũre Kibugu road ni yakahigoro ni yaranirwo hindi ya homecoming ore ore minister no igoro ya lirikana ketuge niyo no ina history da muno you remember kani kuri kana to ya minister of Franklin Bet niyo kitenya kia Mutogo od barabara ya Gĩthimo that means ya tongoria mari iteine hindi yo ni marwage barabara riko iyo August 2013 tariki 18 ni twathie deputy president Uhuru William Ruto tugina kia Mutogo na Kianyaga na tukimwe twenda barabara yo no tukimuria atuteithie tugi barabara yegerami naguo na agitikira na agitwira mbere ya tamu ya mbere ya wethirite moko magikira uguo that means president yo kia mugumo umkami ya anwa iguru ni ekire emphasis ati mifango ya thirikari no tore afangito na barabara ni wikirorami yo tureka ndake uguo mundu gwitwa ni wa iguru to ne arachere gite kia governor wa Kirinyaga agikaruga kuri andu a Kirinyaga amere niwe warehire parapara yagakorwo askoete ni akoro iguru akoro mbere ketuge no akoro askoete no twetu kugatirire barabara no ngetwitikaniriye ni atongoria aya a level ciothe maroire barabara riko makweto makirwira kumo nginya 11th parliament even the 9th parliament no irokire utika climax in the 11th parliament you know ila tuiko bunge na ila si wa iguru RCS kwa devolution na twalutawera as a team barabara no kumuteithia ati andu a Kirinyaga barabara ni gututeithia motondo let me tell you kegwira kamau Gĩcũgũ for almost 50 years iturite na kilomita kenda cia rami rami only kilomita kenda cia rami constituency ngima kilomita kenda kuma 1960 kuma 19 na mbere ya 60 tutaki na rami bereo kuma tene gutuire up to 2010 turatwira kilomita kenda cia rami kuma kiru 2010 twagire kilomita singe 13 niki to niki gathia na mbere ni kwa gifara tutigime kia na mbere no ngwezi na utongoria tage tutagira muno kana economy ya Kirinyaga no iwa ke 2010 yakinya itwagire kintu toshinge 13 ithenya kimunya ritonga tugwikirwa this 26 to 9 kilometers ya tamak kuma Kianyaga
kuma kutusikia nya kidurenia kibugu ni to open isugu handu haraihu muno na indo iria turarima ni kubata gukinya market uguo rune rugano runene ni ugano ne tondu rekengwire kaundu kamwe andu akundu kuma thiini wa gicugu mundu angirwara egwake utuku kure muno akwire bara to ne kuringia president witu ni akwamire jamu ni undu wa ndoro mathaa matatu agithira kuwathi angariama ira ukwira kundu kumwe gwitu ngariama mutumia kana gicugu mundu mutumia gwe murito one maundu makuhiriria na thia kuhoyo uraroko ndaembu gakiruya ni ndakanyitukia gwake mu to no kurehe thina ko ndi gwa ni upene burudi gicugu ko kuraihu muno ni tugie na access ya kumiria mirigo yitu na kwata guceranira na mundu angirwa rotuku hata gukinya thibitari lazima ni rugano munemo hau ndi gacokeria thirikari ya Jubilee gatho ni ati barabara ya kuma Kianyaga nayo guthinya Kamuguda factory niyo ni gukorwa igirorani ritwekire rweno ya kifuku eno Kamuguda gicugu ko tembere muno orocho ni wama ate kilomita kenda kuma 1963 kuma atwagire wethi guku gicugu tutwetera kilomita kenda kuma Kutus Kianyaga naguo gicugu naguo Kirinyaga kumite andu a nguvu maana koroko thirikari-ini ya Kenyatta mzee thirikari-ini ya Moi thirikari-ini ya Moi wa Kibaki na riu mukireko thirikari-ini ya Uhuru ndio nturarutera witu ithu twikurita riri andu acio mari kuhindia ni marutire mahotire eno tugithira mbere gukuria bururi eno nduoiga kahua macani na mucere ukera mutongoria tia iguru rigi indo icio mutongoria ni tukamwira maundu maingi no as responsible leaders tukamwira maundu maingi ina memorandum niguo athi guikara ahuruka ofisi gwake athome amea tuguteithia angituteithia haria king'ang'a-ini ri ukaria iriko cia kahua toni gwake omwe wa ukiariria bururi ni tukaria uhoro wa kahua kidogo tondu kahua ni gakoretwe andu me concern nako muno ni undu wa economy ni undu wa bei ya kahua gukorwo ithukite na ni tuira president aratwikira to ni twamukaire na giseti commission na kiruta report na report ni kwa implementation koguo ni tugakimuria na gitio agitindikio horo china mbere ni report yetu ke implemented ni wana mahota guteithika kuma kahua na macani mao haya mucere ni kiweka mucere twina thina tondu damu ya Rukenya dam ira kwa ni JICA manyitana thirikari ya Kenya damu ene koretwo kwa mete kidogo ni undu atumanu tunini tayo tukwamete ndo akili milioni 300 ile itarutitwo ni National Irrigation Board although it's factored for that means yote problem ya president kana thirikari yake ni problem ikoseto ni ka organization kamwe thini wa thirikari etwa NIB kwa ntoka kwa tukithaitha president akiuria ndo NIB makirutira na ihenya ni damu yo yambe gwikwa na ihenya to damu na yarike gwako ni kuongerera ekari ya mucere na kilo na etwa eka 10,000 tugoni is part of a national flagship project ya food security so far to dia kitu ya kurarite mucere ni romire muno mwea that means crop ya litane gata ni kuraithi au angatunge na president ni oi to twanamwira na ni areka kauni ndo horo cio ni ati mucere turarima mwea bei ni atuka compromised tondu kuri andu mara import duty free rice ya kuma Pakistan magoka magathukia mbei yake ya mucere mwea ile kuga riu ni tukwa turode importation regime that means ore gutuhotithia ati mundu ange import mucere tutena shortage guku Kenya kwamba twedi mucere witu then to import no tiko import in excess regio muno mheshimiwa Jogu wa foro wa mbunge wa Gicugu kuma Kirinyaga county ni watu na keitha-ini riri ria kerira tafarira ya Inoro Rucine mheshimiwa kuringana uria tuona tugitumirwo ndumiriri guku kwa Inoro TV na uria tukeragia na andu tondu no tugicerangaga matura-ini matiganite ni tandu manogete na makoiga matigathurana kana mundu akauga ndathi guthurana ki yani Wanjiku ni munogu na ni mugakorwo na ihinda iritu muno kuiguithia Wanjiku oimire agathurane 2013 ni mwari na ihinda ihuthu itumiro mahuthiraga ni ciengiraga ngoro-ini ya Wanjiku thiini maundu maria maturire 2013 ni twamaiguire ngiaria handu-ini ha Wanjiku 2017 mugutwira mariku magatuma tumuthure
na turaigwa no heheto thirikari-ini heheto ni kuria kwa indo ciene indo itari ciaku etagwo ate mundu uria muno etagwa mundu mukoroku kugia indo ciene ni tukamwira maundu maingi to ni twikite maundu maingi twi Jubilee na nyembe njire Kenyans tukoe twi thirikari-ini miaka 3 ti miaka 5 tondu twehitire mweri wa kana mweri wa 2013 na thirikari njeru ni amba weka planning wendera kwira andu a Kenya all the across the board ni ati muvango wa twikite thirikari ya Jubilee no gutindika thirikari andu a Kenya for another 50 years just the plan itself tondu ndungota kuruta wira utena road map tuna road map ya githomo tuna road map ya infrastructure tuna road map ya electrification na basic community mai. That means implementation is in full force now. No tungita tuone kilomita twikite ciarami in Kenya no turi andu a Kenya na metekire ati ni twikite in 3 years rami muingi more than 1 acre since independence. Kenya no Tagwito for example gicogwe turekira 29 kilometers ino ni arucio na hau mbere gutira no ndukio baba yakwa kumanya karagita geko wada kaingira hau ni kuma twaje ku budget twekira mbeca barabara yo. That's when you start constructing to ndungie bata kwa kotekite budget ko barabara ya factored ile iko kwa igakwa the president enanyuki arahingura barabara rucio yegwakwa Muranga umuthia uthana kura kungi just opening up and commissioning roads ko mandu mothe mende pipeline na market ungithiko ta Western Kenya Nyanza na kura kungi na Mombasa ka yosino ya thina mbere the other thing ni electrification wikira thitima twi mbere muno right now thukuru cia primary thini wa Kenya ina thitima no maundu maria mwikite ri ni urona ta maratwarana na mbeca iria Wanjiku arenga gucia igoti mbeca iria tumuheta kwa mya Kenya turita mwana inchi na maundu maria mututhi ni horo ni iraringana but watugania ni atiriri mbeca ni cia gwena kuikiringana to no menye mbeca cia CDF Suma National Government mbeca cia county government Suma National Government kwa accountability ikoro ya gwena kwa erebo ciothe ithatu. Okay, tutekurora ni na onini tumashimo jogo wa parwa tutekurora kana ni national kana ni county ri itondu twambe tuwe bururi wothe riwe ni urona Wanjiku mbeca iria rihite cia igoti kwa hinda ria Jubilee koretwo wathani-ini tonete value ya bia ciake tekiro maundu maramuteithia ni no njuge tondu Wanjiku arauga ni munogu Wanjiku ndagyo ni kunoga tondu wa riri thirikari no iraruta wira na mbeca iria tigatukura Urata toni no tomo inokia. Kitu ya hapo corruption no corruption. No hata inaonekana kumiligrando. Hapo ni kwenda NYS, kana digitali. Itakuwa Ministry of Health, kwa maana tuma corruption. Waliria mwananchi. Ndio ndio kwenda waliria rere atongoria aria ngitawe. Igoro rigi kwigwithia Wanjiku fata wa gukokira agathurane 2017. Tondu Wanjiku arajeria muthenya ucio akagucia murengeti. Wanjiku mwana gego ama mashinani. Mutigane tondu gwitu Kirinyaga. Tuina imani na thirikari ya Jubilee, tuina imani na president na tuonea cera Kirinyaga ni ukiona kuma rucio andu ni marario horo ucio wa gindu gitagwa futa apathy no yo ni propaganda ya mwenerego wa opposition. Tuonea campaign ile kwa opposition kura kwao maranda gwika campaign nginya mwena wa central na kura kungi stronghold cito kwira andu ati mutiuru mwekiro mukagena is part of campaign strategy. No atu wikani tu wikara thina Wanjiku na Njoroge na Omondi tumonithie fata wa kuthurana tondu thirikari no itu it hope us the best hope in this nation na the ODM kana kodi the alternative viable tondu kumara maji wika campaign kuma 2013 matire mahura thirikari ya Jubilee no matire mera a Kenyans tuike ka project gaka tumuonie tungi thirikari-ini we can do this and this ona roma na tuvinga kuria gisa gitungeri harambe ni moka na kindu kia makaruta ando ya kodi gutikiru maroka they are not offering alternative way you can oriko we are going to poke holes so nitoko kwa tukirespond nenda kwira and other Kenya Jubilee now we are very organized in terms of the future what did you get 2017 August na tukumaigwiria tukwali nao na tukumonithia ati we are offer the best alternative mutukanagia maundu niki 2017 na 2022 shokio kiuto homuka tutiratu kare maundu 2017 na 2022 right now thirikari ya
Jubilee na timu ya Jubilee ifocusite on 2017 ona Uhuru Muigai wa Kenyatta asoka 2017 ndaka kora gite 2022. That means ona hindi ono no kickstart process ya 2022 tonda gakora gite ya gudera munini wake itigia presidency. So what we are saying now, ndo tareti yagite no ibudia ado odo what we are saying now ni atiriri adothe a Jubilee ena jeto ina onda ikirongia deputy president ginya mundu othe failed to Jubilee ni election of Uhuru Muigai Kenyatta. Campaign ya 2022 haijaanza na ni kuanzia twalikia gudura 2017 ona gune kuya digia device ando a Jubilee kudia na jereo neguo ndagio muno tuna mheshimiwa Jogu wa Farwa mubuge wa Gicogo kuri ya Kirinyaga County ni araheirwo wira munene muno na wira wa fata wira wa gutongoria campaign cia munene coordination kuri ya Kirinyaga county ngima nore ni agwa pesa how digi atakwadia no ni mupango witu wa Jubilee no mundake wa mashebu maguta wira itagakari no ngikirwo maguta na dida akiambia gwikirwo maguta no twakinya hindi ya campaign itukari na tongorite na kaga yake onyesha tone nyingi si nyingi gutakirithia kia turere muno ni meciria mamu ni ideas ti besha ni ideas to gatugiteithania atuguthina mbere kia ti mundu akayo besha na kiro na kiondo kana kana ngoni hapana ni mandu makumobireci hado regio muno ona tiuka tukaheo regio muno ndirerwo kuria kwa GVN 48 kama waka ngethe nikuo mawoni na ciria cianyu cire nigukorwo gicirora nigetha twacokereria ngorongirora muroria mheshimiwa Jogu wa Farwa ciuria ihana atia kana muraheana mawoni mahana atia mheshimiwa Kuda Kahua ndona waheo kahua gwaka na ni umuthe no gathuka ria kago ya Kenya ira ile Hawaii uhoro wa uthingu ni uhoro womanire na Ngai we mwenyewe he maundu maria tugutura turwaga namo no wa mbere ni mwiri gukorwo gitarate we muthinguru uratarwo wewe andu aria utindite mataramenya muturire uyu urathi riu wewe na ushamba muingi muno urabatarwo gucanurwo hanini nigetha umenye like uria ithiaga tunyihanyihie mburi okamwire tunya mburi igana rimwe nyina aguritwo mburi igana rimwe mwiritu uyu tari no thingu agurwo mburi 50 gwicira hau no hateithie hanini tukumenya naki uhuthiri wa kandi ino ni undu mwega muno kumana na ati ino gitiri munene wa mbeca ciaku na no umihuthire hindi ciothe cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Family Bank na wigwatire kandi yaku umuthi. Family Bank, with you for life. Bengi ya Family Bank iramatagwo ni the Central Bank of Kenya. Ademami nimekuda reje ni edioki bende zilo se ukiato yegoti riuka hareno mugone kautana ndio igwa hii thauti eno kurania kaunira kinyaneire wetu mhemu buju odo mudo mugima uri sidi bito se datwa fungu muno na muthikiriri Noro TV nyuaga thufuro cine guthondeka mugambo nigetha ukoima we stereo na mubunge wa Gicogo mheshimiwa Dr. Jogu Farwa uria mheshimiwa Farwa bara ciake na atongoria aria angi mari thiini wa county ya Kirinyaga ciumaga kuna kana no muikare thina mu solve mathina maria mukoragwo namo atita director Murimi wa Kangara na mugucanagia na mwikanagia ciugo uyu watuma aretwo David Murimi ajira ngori uguo. Thank you David Murimi ndo akiri kiugo ri kiega no ndenda kuga number 1 ni ndi kwa ndina capacity ya kurwana mundu ndikana uriko
ngoro kwa dina batana ku engage ebe muri bya muri wa kangara to gudi gande abeiro gitigi ya coordination ninde dire muri wa kangara to gidi sojo harambe na ndera ko ni andu a Kenya ni dina unake yanda so gidi gwama ndadi na mundu atawa gathongo to those are the two camps dino wa Kirinyaga idea ndane ote ku support you kanoriko ni kumuonia ni twagaruga to kido giki to kido kimwe muri wa kangara ararure gitigi ya kiama nenda meri ya Kenya ni horo wa gitigi ya kiama ya Kirinyaga ndire haunie wende na focus ni coordination na kuleta ndothe makome handu hamwe nginya muri wa kangara enyihie anyite na ndo yangi twikire president ke ku tedere kura no daga twike ati ni gota ku kwamidia sia president ukirira giti wena kwenda kugani ati andu amaenda giti gya kiama ni makagea to ni makarwira no ma benefit muno magitete cia ma president ambite wikania giti aya kiuria kiu kingi kuragia ni kana ni urona thirikari account ya Kirinyaga tetungatire Wanjiku na njira ria yagirire uri ta mutongoria kuma Kirinyaga na uri ta mwikari wa Kirinyaga county ora thirikari account ya Kirinyaga no njaririe ta a private citizen to ndikorwa de private uri kurathi na mbere na ndira maindi no marakiruta wera no ndingenda kuria atongoria ya Kirinyaga now and the future ni ati thirikari ino ya county na iringi igoka nimekora ma adopt kindu kimwe ati consultation ni important akwani atongoria ya county makata wikara thina andu national ituguci na jiremwe tutena mbara itwa Kirinyaga wega Kirinyaga no gya kike wega andu othe manginyitana no magya kunyitana Kirinyaga no gucoka na thutha niguo haya legio muno muthenya waru turona president no gakorwo agicera kuria Kirugoya thibitari niki gakorwo gethi na mbere hihi menya waru president yagathie Kirugoya thibitari ni akorwo agithi kuona maendeleo maria mekitwo ni county government ni wa thibitari ni aka inspect thibitari ni agatwara round ni wata ku appreciate uria twikite andu a Kirinyaga yes na akorwo commission machine ci hau cia ku improve utungatiri wa ndu thini wa health koguo ni mwenye wa bata muno tondu ni thibitari ni muthini wa Kirinyaga na ngwete kuruta wira wega andu a Kenya no mone thina koguo uyu no president yakora agika ayuka kuona na ni agathikire maoni maitu ya citizen watungenda tutungatwe mwena hiyo health niguo kuona exchange of ideas na kumenya kwa ile ndani thank muno mheshimiwa Jogu wa Farwa ni uracokia ciuria wega riu guku kwanyu Kirinyaga ri kwina governor mheshimiwa Joseph Dathi yes ni wikarire giti nginya ria tugathurana ni kuri no urari waziri wa devolution Anne Waiguru ni arenda giti kia governor wa Kirinyaga county ni kuri na mubunge wa Kirinyaga Central engineer Gacoki wa Gitari ni arenda giti agikoro ndirahitia na ni kuri na mutongoria wa NARC Kenya mheshimiwa Martha Karua no arenda giti kia governor wa county Thako area andu mekio ya Kirinyaga wewe kabiriko na kwina andu angi marete kura giti kia governor aciona baba to dinu aciona ni ona yumerete acio gemati ukete okay sawa acio gemati kanire hau first and foremost ngwenda kuga thino andu acio anawagweta we mwana uriko atatu moimete gicugu na acio othe ni andu akwa nja metia kura makanja atatu ni neighbors mundu etagwa Joseph Dathi uria wikuo Martha wa Karua ni neighbors ngia muci direct neighbors ni akuma handu hamwe thini wa gicugu constituency ya gicugu Anne Waiguru no akuma Ngariama thini wa gicugu no support uriko so far ni ngoretwo ndigo takuga dia support mwana kana uriko tondu support ya kiama yuka specifically after nomination unato nominate ni to nginya gitiga okia bunge ni tukagia na party candidate so far Waiguru aretha kura ciake Martha agetha kura ciake Dathi agetha kura ciake na Gacoki wa Gitari agetha kura ciake yes but what I would like to say ni ati bwana Dathi na Madam Waiguru ni make makia Jubilee direct make makia Jubilee no mundu etagwa Martha wa Karua ararugama kiama kia na Kenya akiugaga andu aria maramucagura ni maroigire maenda guthura Uhuru auga ndena problem ndino thigiuga andu agikinya kana andu agicugu no twende Martha wa Karua akwa nego join ne kwenda ku join family completely ni okay ndino akia makia Jubilee
etie nomination ta mundu uri onge no so far witia kiama gya giti kya governor ethini wa Kenya ategu kumukania kabisa kana we mwenye akae hurukura andu akenya mano ya rito hau ko ndira kuga no twende mundu athaka mubira akwenda jase ihana ine tegwikara igoti rya Jubilee iguru na ringi thini rya Kenya ati rogathurwo no kagoti ka Jubilee gaigathi wikire kare kana Kenya but when they get when atiriri may the best candidate win that's my position no riure ntondo yanageria kayo ri na ndo ya tatu mumete itura ria kure na wewe mubuga wao ri no urona ungihota Kirinyaga dynamics ya Kirinyaga itegeri tamino ne gicugeneri tuna dia tuna moya na tuna central tuna 3 other constituency ara magoka madetermine who is going to be governor kegoria kiuri kiuna njirenge ni urona ta hinda rikinyete andu akirinyaga mathura gavana mutumia ndenda gire no gicokire na njira na njwire thino wa gicugu nitukweta na mutumia mujumbe miaka 20 ko horo agenda awareness thino wa Kenya tukwetwe naguo na ni possible no mathura gavana mutumia it's possible ani waigoro ni mona geto nake ko Kirinyaga tuwekaja maudo-ine moteti let me say this ni utemo ndenda gukana no nitusemagia na andu aingi to ona ira ndingira thire kundu gitwa Kariko Catholic Church nitongira cie matha ku ndari mwite no ndiratumara no matha ari kundu kuriku ariku o ndingira thire itongironio nake indingitwarika mugumo Girls Secondary School 2020 thukuru ni ngeto separate na ni separate tugasemenya ku one gwani atiriri no nginya ta gitikiu heto kya coordination no nginya ngoro ngiarie na andu othe ni umenye tuguteithania atia kuria maendeleo no politically we are to get an alignment. Okay, sasa thank you. Aletwa atia Irongo Benito ni atugeithia rucini ya geithika Irongo ira mweshimiwa wa Njogu wa Farwa thiri ya kwatana 2017 ni twigwitonga ciothe iria ciyete ni cikio thiini Twe ati itonga nicikio kamete nigetha Wanjiku akahota kumira au ndaigua haya no ndoro dokuga no njugire ati mundu wothe onkoro na iyete indo ciene na agatuga convicted kana ena case no nginya age prove innocence yake in the court of law no ngioneka o guilty no ugitikiro measures kuri na igoti lele but what I would like to say ni ati thirikari ya Jubilee ni jigwita Wanjiku akiaria otauri uraigua na ndukajira Wanjiku wako andu ni maenda thirikari ya Jubilee iyo makinya kuri andu maradi connectwa na corruption hena muyuthi watuma na aleto Peter Chege Ngugi ndamuta muyuthi ni ketondu wari andika na gumuthomo wari andika ati kama ira muhesh wainue gemu yao cause tiko wega kwanza hii corruption ni noma tuko pamoja unaona kwandiko gugu niko watu majuga ni muyuthi ati kama ambia muheshi wainue gemu yao cause tiko wega kwanza hii corruption ni noma it's true no ndo igatirire ndetikane na nenguge ndetikane na kene ati responsible governance thirikari igotewa ni andu no nginya maundu ma corruption magweto magatikiro ikinya no nginya twimenya na ithuĩ to twina competition turahura nayo matega kwendisho no ndo matuikiria tuthemera kuvuta andu aitu to tukuvuta andu aitu umwe ungi wa gatatu tuthigotana murutu wa gutungata maybe sometimes innocently mundu retwa Jama aruga ni agucokeria ngatho President Uhuru wa Kenyatta ni tondu wa barabara ya kuma Mukuyu guthie Sagana gwa thamaki turi akenu nundu wa barabara haya ihoya riakwa ni ati ateti marumbuyagia Wanjiku indi ciothe to riria aratengeria thungura na anyita akahe matharigo na mutwe inyue mwigayagire nyama nane hega tondu mwathi kwetana Wanjiku Wanjiku akanega mutwe akahare na ni uru muno anyo mwaku wa baru na maguru na kiria na roho rode era kuga riu that's a good point tondu ria kuhane ati mundu acagurwo ni agwe wikari na andu ake ni marutera me kindu kimwe nginya the next general election no ti guthurwo ukora ugacoka after miaka ena kana etano hau no njitikana muthuri ucio ndio na mundu retwo Lucy Decize nenda kuona guko kwa Facebook TVN48 kama gwaka ngethe ni ndire akirirwo ni andu akwa ni njega murakiwa mujaragiria nayo
arajira ngugeithia mundu toko Margaret Kiarie Grace Mobi wa Thuku ajira ngugeithia na nguri kana mwina mafiu nominations cia yuga kidio na IBC kana rogira ya gwikate twina mafiu nomination sheetu igekithio ni IBC kana kwenda gwa kiama kia Jubilee ni nomination sheetu ni IBC tondu turenda transparency iguru aya mundu reto higa Kamau arenda kumenya mubango wa dual carriage Keno Marwa gwathire atia oroje twacirire na ugituika barabara ya mubango ikaro ura wabangitwo Keno Marwa ikoro dual carriage tondu conflict ire ariho ni barabara ya kuma bypass ya kuma Keno kumira Sagana Edio turahura barabara ya kuma Keno uthi Sagana ni twikiro dual carriage to ni guteithia andu aingi tondu dual carriage ya Murang'a Marwa iguteithia counties ta mugwanja niguo yuga koguo president gire tukaria ukaruru mukio horo ucio rucio nitukamera tukaria marenda kumenya fareno kwajia gwa kule nitukagwe thogoro ucio awone uria karia karia bakaria muno ari kiambere muno aya ndenda kuria kiria kia mucomo ucio nigetha nguohore hena mundu rajira etagwo KJ ngori atiriri nominations cia kwori ungatukana wahotwo ri nugatikira ningetikira ndigike what of course no nikagetikira ungethi ugu ona than ningetikira results which I'm sure ningakora njira ndiguo akagwenda kia mawariria andu akirinyaga na andu a Kenya andu no njuge njoke gatho kwanza kuriwe na Citizen Royal Media ni undu wa kuweka mweke gaka akwaria njokeria andu a Gĩcũgũ ngatho ni undu wa kuheka mweke gaka kumatungata na ndimere turutaga tukindu kimwe ni tukuri Gĩcũgũ na Kinya County na njokere ringi rucio muthamaki ni aoka Kirinyaga na ga stop ni akarugama Kirinyaga gwitu na Kirugwe town tumira njira nene tumwamukire na tuheane gitio andu matikarute ngui matikauganirie tondu mwenya wa muthamaki ti mwenya witu mwenya wa muthaki wathira tugacoka tukiaja tutikona siasa citu hau angiri andu a Kenya no ndimorie no ndimere kaundu kamwe Kenya ingiona thina ka 2007 andu othe ma Kenya ara maruta thina ara marutiro ni magacafa riu ndenda kure tuko 2017 ithurano ni tukwe tugite Kenya mbere nigu after election tukakona na Kenya na twinayo Kenya njega Kenya gutungata andu othe kwa tukwe tu peaceful brothers and sisters na tumenye siasa na campaign ti icio ciu adui it is just competition na ni interview ya andu maretha wira mamutungate awanga kurikia vinu guteithia andu akwa Gĩcũgũ muno andu akianya kura president agoka Kabwai nenda makedia Kabwai wa iratu ni mukimuwe na wagathe kuna ko kamwana ndamugeithia na andu ange turutana nao ngai wa amurathime amen thank you ukageithia president ngamugeithia kamwana na githona ndo inoro na governor 48 thank you so much ndio muno ucio ni mheshimiwa Njogu wa Farwa mubunge wa Gĩcũgũ kuma Kirinyaga County direct yumeyo Njoroge wa Gĩthĩnji maraingira na Pastor Kefas Karaja uyu ni mutarani moke gutara ciumeri ni aya turagimaririo ciana ici cia tumwana ciraruire ni kwenda kwaririo na ciaririo ni mundu utari na itheru na mundu utaramathaitha amere kurua tokiga ona meciria na mitugo iyo ni nderetire me ukoro menayo ithaini riri ria thaa igiri ni ndithite ndio guko mbere ni tukunirwo ni ACK All Saints Naivasha ukirai mutunire nyimbo cigana ona